ine ugenagia tondu nduriganagirwo ni nie ugenagia ngaumira thakarite ta thahabu maguta ni uhakaga jikara ndi mururu njitagwo Daniel Kamburi ino ni mitambo ya Nikio Kiigaga TV na ndiragucokerera original ringi ndingihota kwiyariria njoke ndirorere muthenya wa umuthi ni muthenya wa kirathimo na muthenya tuhetwo ni Ngai ni tondu gukira rucini na gukinya mathaa ta maya ni Ngai utumite tukinyaniria ugikira barabara no ukunyita guoko he bandiko maugaga no utumaga nyone kahinda ga kumeria mata muthenya wa umuthi ni ndirona Ngai akiringa ciama tondu ndina mugeni wiho mugeni wiho wa kuheo gitio muno muno na ni mutimia we kinyete akinyaga uguo na mwiga ngaro aria indo ciake ahoreire agacoka akiheana uhoro wa baba ndendaga itheru etagwo mutungatiri Bethi yes jambo imwe ni kuhoro ni kwega muno kuuma ni kuhoro na no wakela muno ta mundu ina warunja geke umuthenya wa Jumapili eni na kuhuko ni mitambo-ini ya Nikio Kiigaga mwiko ugiria atiriri yes Kenya kiri itina nikio gikaga atia Kiigaga na thimu yo ringi ni ukoraga ringi ni rahithukira mundu uri mukaigwa maka ni undu wa kiugo giki kiragwetwo thutha-ini haha Kenya kiri itina Nikio Kiigaga wa mbere Bethi wi karibu muno muci uyu na TV-ini ino na kiria gitumire nyende ukorwo wi guku tondu ciugo ciaku ni cingenagia muno tondu uhunjagia ngoro yakwa igakena kuria nguohetwo ngohoka arwaru aria mauma itura riu makahona na hindi undu uri uretana ati arwaru kai wetana arwaru ukora hatiri mundu waumira no we nduramenya mahonia ni cigurio gwikaga atia gwaragia riu ri wa mbere ni ngwenda wambe ugeithia andu aya tondu andu aya nio arata na andu aya nio uhunjagiria nigetha tumenye Bethi no karibu asante yes. Thank you muno Kabuzi yes ndimukenu muno niguo na ndimuhake maguta meru ona ni uronekana inu imane meru tondu maira no kinya meherio maguta meru moke Nikio Kiigaga TV inu nikio edi ni zitago mutungatiri Pastor Ben Shege yes na ndiaciaritwo ndi mutungatiri aca ndaciaritwo ndi mwana wa muiritu oro uguo utamenyaga kuma kana kuingira au utakuranite guko uri kana kwa umotho no riria eigwiriirie horo niguo aciari akwa matingihotire kunjiguithia ni kuri uhonokio no ni mandereire njira-ini cia Ngai no ria ndemenyire riu nie ndiho na ngĩigua horo ũkĩnyingira ngiuga ciugo ciaigirwo nĩ Jeremia nĩ kũngucĩrĩria angucĩrĩirie na niĩ ngĩgucĩrĩrĩka ngĩigua gũtirĩ na ũndũ ũngĩ ngĩka o tiga ndĩhothire kũrĩ we koguo nĩkĩo hau ndekorire ngĩeherio Bethi ngĩũka ngĩkĩrwo Pastor Bethi nĩguo mutungatiri Bethi iyo niyo revo ĩrĩa ndĩho no wakĩrĩa tũmenyete mwathani kĩarenda rĩu ndikire maũndũ maingĩ ũguo nĩguo njĩtagwo no ngĩkĩenda gũkĩnjĩta mama wa mũciĩ kwa mũndũ rĩ ndigĩtagwo nyina wa Blessing wĩtagwo nyina wa irathimo ĩni ndũĩ citika gũkũ nĩcio ndarehe warehe gũkũ rĩu mutungatiri Bethi wauga atĩrĩrĩ ũrereirwo ũhoro-inĩ ĩni na aciari aku matingĩahotire gũtũma woe ikinya matingĩahotire wacoka wauga atĩrĩrĩ ũmũthĩ wĩna maguta maya merũ gũkoragwo na makũrũ na merũ kana monekaga atĩa thikĩrĩria nigetha twĩre mwĩroreri kiugo gĩkiugaga atĩrĩrĩ nĩ mũkerũhĩrio hinya roho mũtheru oka igũrũ rĩanyu gũtirĩ mũndũ ũngĩerũhĩrio maguta ataitĩrĩrio roho wa Ngai nĩguo na roho wa Ngai aceraga kũringana ni haturi niguo na niko ndaiga atiri ni tondu ihinda riri ndina maguta meru tondu roho wa Ngai ni etikirite riu gucera ni etikira tondu uguo ndiraria ni ndiraria ni roho wa Ngai uraria no kaiguru rianyu hallelujah maguta amen uri ndakwira ati ndina maguta meru ti mari nyuma namo kanitha-ini ti mari ndatindania na andu na guku nja riu maya ni mangi meru no ria tukwariria haha roho wa Ngai no nginya ekire muhuri maguta meru moka mitambo-ini ya Nikio Kiigaga eni riu ri mutungatiri Bethi ri thimu ino ya Nikio Kiigaga ri kwi maundu
makoretwo magikika ugakoraga atiriri riu Kenya gikiri ona nikiagire kuiga nikiagwire na ni riu ndirenda atiriri Kenya gikiri ithe ndo igwa riu kigwite nikiakorwo gitiri na njikariro kana ringi kina njikariro no ni ciagithio bata riu nikiagwa hari undu ndirenda gukuria tungika atia tukioe uhoro-ini ukonie uhoro wa Mwathani Jesu to ni urakora atiriri o ithu aria twitikitie uhoro mwega ri ithu no ithui turauhaka ndo na ndaigua uga atiriri mundu ni eruhagirio maguta tungihota atia kwariria andu aya maratuma uhoro mwega wa Mwathani ugie giko maume na kuu moke na guku guku turi kuria tungituma uhoro wa Mwathani uturi wi mutheru tungika atia tukumera atia atiriri nigetha witukio witu mwini wa mboni arauga atiriri uhonokio wanyu ni umenywo ni andu othe utuike tatawa mugwatie thi yothe nigetha tuonie rutiaro ruru remu ona ruturiku na rutinge chukeka maundu-ini mariku tukumera atia mutugatiri bebi tathikiriria uhoro ti ithu tuoka naguo guthukia aca ginya tene biuri no wathukagio ni atia na ni kuri andu monire Jesu akiringa ciama makiambia kuga aca mundu uyu ni muhoi wa ngoma no muthi ni sawa mundu uyu ena ngoma makiaga kumwitikia agiri mamwitikitie ginya ihinda ria kwambwo gwake makimukana niguo koguo uhoro ti hingo wambia gwitikio na ti hingo wambia gukanwo na ti hindi wanjia guthukio ngwire undu ungi na wandu aria megwitikira tuge kiugaga atiriri Jesu ni aringagiriria ni ageragia kuringiriria andu Jesu ni andu kuringiriria he mundu gwicukumithania ndiukana ni rwanda wina mundu agakorwo ni aragwicukumithira ndi ramwenda kana ringiva ni urenda mundu tathikiriria andu ingi nona andu ingi mehonokio-ini nginya tani ingienda umuthi ukugaruruka no garuruke niguo na nikio ndirenda andu amatikanjanju uria tureciria niguo andu amatigokirirwo niguo tondu muriithi ni wa gucokaniria nikio ndi pastor niguo ndingikora tawe ndi muriu good nikio ngikoreka kuma kio ni kirenda kuruta ndingikora ukigucia thigara ga supermarket hati riu hindi ni ndakuona wi muthahu muno ndikikugeithia wanyoike tathikiriria ni kuri mundu ogwetwo mundu mutumia wakorirwo agitaha mai handu ni Jesu Musamaria mutumia wogwetwo Musamaria ai higaitha kai na reke ngikura mutumia ucio ni agucagiriria arume o enyewe ni ametwaraga gwake urauga na arume acio ni mamenyanaga tondu kiugo kingi kiugaga atiriri amwira uhe mai ri ni macokanirie ciugo ciganona Jesu kinya akimena githe ndukiri na arume aiganona nginya ucio mwenake ti waku urece mutumia ucio nikiekaga ari muthaka ni kuguciriria agucagiriria arume koguo arume aya ri gutiri hindi mangiatarirwo ni ehia tondu ni kuguciriria magucagiriria thino ri ni gututie kunjanjia andu aya thino ina maundu maingi maraguciriria andu magekora mekichaini-ini matarota kwiruta tondu ringi mutungatiri ucemanagia na mutumia Musamaria muthaka ihiga riho rina riri koguo mundu uyu ri Jesu akiona atiriri ngumuthie kahora reke njiri andu aya niguo tutikahorie tutiacokorie ciuria ici andu marora nikiri andu aya mekwenda kwaririo kahora Jesu agithingata mutumia uyu akimwira he mai ona ria mbere ria keri he mai tu akimwira ti korwo wamenya ithuĩ kĩrĩa tũreka nĩ tũrakũmana thiĩ na kũu ndaga Jesu we ũgakua ũgacinwo na mwaki we ona ndũiguaga Ngai we ndũkaigua igũrũ reke ngĩkwĩre andũ aya nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ korwo wamenya mbuzi Jesu no korwo wamenya kanitha gũthiĩ kanitha nĩ kuuga atĩa korwo wamenya makũhonoka gũthinga nĩ kuuga atĩa wetĩkĩra niĩ mwenyewe nduĩke Nduike ni ndire kunyotoraga. It is true. Andu ni matige guikanio, andu ni matige guthinekanio. Na ndacoke kiure giaku in a positive mind gukuania ati to nginya tuthi na njira iyo ya kuria tungika atia kiige ringi. Andu matige kuma
Andu amatie kugaruruka. Kinya kiige. Ati mbuzi no ukane Jesu. Reke ngikwire. No wikore. Tondu nindakwete kwina maundu maingi. Tondu nderirĩria mutumia wa Mũsamaria. Nĩragucĩrĩria. Nĩrakarire. Nĩirie indo cina cama. Ina jesi cio no imeji pasta tani akĩgũithio nĩ mũndũ rũme. Nĩ imagine taru ũguo bado ũkĩhana mutumia Mũsamaria bado. Ũkĩrĩiga rĩũru. Thina maundu no riri tathikiriria ingioneka ngwite ri ni guke mundu anjuria atiriri kai korwo wamenya ma kuno mume pasa bebi ma uri wana tuhe uhoro mwega no matige kuhura tigo kuhura twariria andu na njira ya riri korwo wamenya no urakuhoya mai korwo no wamenya kwa Jesu niku korwo wamenya indo icio urathi kugira kwa ngoma ticio cingiguturia Jesu atumire mutumia athame kuri arume aria onaga tario mangimuturia mutumia uyu agituma acoka gwake mucii arithire akiraga andu ukai muone mundu wanjira maundu makwa ati nginya uria ndi nake niguo andu aya maime iundu-ini ri ni mundu ucio tutekumuthinikanĩa ri no guthii ukamere Ngai ndireciria kwa Ngai ni guitwo ndireciria kwa Ngai ni kwanikwo ndireciria andu a Ngai matire tha ndireciria tondu andu ingi mari mathimaga thimathi na kou andu oru andu makwanikana no riu mundu uyu ri atumire nginya andu aingi macenjie na marumirire Jesu kiuge gikiuga arumirwo ni gikundi kiari kinene muno thutha mutumia ucio kumwariria na kumuhe uhoro agicoka kime mutumia Ngai uria wahe uhoro ma uyu korwo mwamenya mutigani arumia acio mamumbite arumia acio muigite kwanyu nyumba aingi acio mumbite njohi icio muranyua bangi icio muranyua ithamo icio cia kwa ngoma murathoma korwo mwamenya no ukaituthie akianirira Jesu koguo andu areke ndimere atiriri niguo gicoke kiige ri ahunjie itu anabii aini nitutigei kujanjana andu aya ni kwaririo kahora nitutwikei arithiega ta Jesu Kristo murithi mwega wa makorara haini na tigo handu amwe Jesu arakaria akiingira hekaru tondu no yangirie hekaru niki tondu andu acio ni magiragiriria andu mari nja maigagwo nja ya hekaru makoragwo mari arwaru akiuria atiriri inyuĩ tiga biacara muraruta ri korwo marutaga biacara na metikiria arwaru maikire hekaru-ini Jesu ndamũrire koguo thina ngireke ndwenda kamburi uria mundu areka bata ni wike no ureke andu arwaru ngoro ri mahone koguo mutwarane nituthii go Jesu special reke tutwarane nitwanyitana guku mitambo-ini ya nikio kiigaga mutungatiri Pastor Bethi wewe igire ihiga ona tiri kana ni meri gwatuika guku ndu ciagirite na ikanyoro na nĩ maciria cire nĩ rakora rĩngĩ ona ithuĩ atungatĩrĩ kana ithuĩ aini tũrathiĩ tũkagwo magerio-inĩ nĩ ngwenda mũno hĩndĩ ĩngĩ mũndũ ũgwĩtwo mũtungatĩri nĩ tondũ wa ũrĩa mathaa maitũ mathiĩte Ngai ateithie mũno ũke mũthenya ũngĩ nĩgetha mahunjio macio tũhote gũtwarithia na mbere na nĩgetha atĩrĩrĩ ona acio maratũma andũ mahĩngĩcĩke kana magathiĩ kũhoya maĩ na matiramenya nĩ ũramahoya maĩ kana marahoya maĩ rĩ tumenye ũrĩa tũkũmarĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai arokũrathima Ngai agwĩke wega uma smart mũno mũthenya wa ũmũthĩ na rĩu kĩrĩa gĩothe wĩrirĩirie Ngai arokũhe na nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa kuoka mĩtambo-inĩ ĩno ya Nikio Kiigaga TV ũndũ ũrĩa ũgwĩka ndũkariganĩrwo nĩ gũ-subscribe channel-inĩ ĩyo ya Nikio Kiigaga TV ũyũ akĩrĩ Daniel Kambũri mũkũrimi nĩndikoragwo na maũndũ maingĩ na Ngai aromũrathima mũtungatĩri Nikio Kiigaga andũ matikĩrathimwo Ngai amarathime andũ matikĩakwo maguta merũ andũ matihotanĩrwo kĩu kĩrĩa iga rĩ gĩtigĩthereme of course na Ngai amahe mbia nĩ mekũgĩa mbia na Ngai amũrathime na aya arwaru mahone na mohoro in Jesus name kĩrathimo kĩroikara hamwe nawe nĩngwendete mbuzi ona nĩngwendete mũno ũhoro wa Ngai ũthiĩ na mbere thank you asante ũngĩenda kwamũkagĩra video iria ciroka ng'eni kuma TV-inĩ ya Nikio Kiigaga TV subscribe YouTube channel itũ no like video citũ na weka ũguo nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere rekei tũnyitĩrĩre TV ya Nikio Kiigaga ĩthiĩ na mbere na gũcangarara.